Thutha wa thirikari kuhithuria uhotekeku wa mathomo gucokereria ica ikuhi, mihang'o ya kuhariria mathukuru ikoretwo igithii na mbere, arutani magitanywo gucokereria kiumia giukite ta uria Ministry ya Githomo yathanite. Ona kuhanura uguo, arugamiriri a thukuru imwe matiganirite na ikinya riri. John Kafoi Mwai uria ni murugamiriri wa thukuru cia andu kiumbe kaunti-ini ya Kirinyaga akiuga thirikari ndiakuruhanirie anyiti itemi othe mbere ya gukinyaniria matua mangi. Oho akiuga thukuru nyingi itihotete gukinyaniria ikiro iria cirabatarania kuringana na uria thirikari yendekithitie. Tire cukuru ina measurement ya mitemwe square. Kogwe marauga akorwo ciana uraina na irathi igiri cia class 8 wake ingi igiri getha at least ukona irathi inya iria ingiganira ciana icio. Kiuria ni kimwe, resources icio ciekuo. Ni marauga ciana ciikire gwikirwo mai. Kiuria ni atiri resources icio ciekuo. Challenge ire tukoretwo nayo muno ni wagi wa mbeca, tondu cukuru cia hingiro rimwe gutiari na mipango miega na ciari magigithi na mbeca mamari na balances. Kuguri tutikoretwo na income kana twafocirwo kurugamia arutani itu riu tuikarite uguo. Arauga ugwati wa gutherema kwa murimu wa coronavirus guku bururi-ini nduri uracoka na thi kuigana, na uguo kuhingura mathukuru ni undu ungicungiriria ugwati kuri arutwo. Ni ricira riega ria kuga cukuru icoke cukuru, no ni wega thirikari tutaririe mibango ria menayo. In case mirimu yo no icoke yumirire ciana ithukuru ri, tugaciga thukuru ka tugacietwara thibitari kana tugacieka ate. Na in case ciana icio no ituika murimu ucio no watonya no nyite ciana nyingi, tariu for example thibitari no itutwe capacity ya wera eku at the moment, ciana ici ngituika ni ciagia na outbreak ri tugacieka ate. Na ona gutuika thukuru nyingi tihotete gukinyaniria ikiro ici, arugamiriri ya mathukuru no marathie na mbere kunyita itemi o haria mundu angihota mbere ya thukuru icokereirie. Athondeka nyamu cia gwithamba moko ciana ciingira na arutani maingira magethamba, igacoka cigithii irathi-ini hena ingi turathondeka ciathi irathi-ini kana ikiuma irathi-ini ria irathi kuthaka igethamba moko ringi. Dining-ini itu tuthondekete igithi kuria ikethamba ikiuma igethamba. Handũ-inĩ ha Kameme TV, itagwo Ngina wa Waduro.